Rushini rwega turathi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo muthenya wa keri kana wa gatatu wa kiumia giki muthenya uria ni wa mbere wa mweri wa 11 tugacokeria Ngai ngatho kuri angi marangirendire kuona muthenya wa umuthi na matinahota kuona kuri angi arwaru wendu ri murwaru tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku na ni undu wakwa arogocwo na ritwa riake rirokumio mindi na mindi na tugakiuga thai thathaia Ngai thai ni undu wa maundu mothe mega atwikite Kameme TV muthigi wa ruriri kuria tuthiaga o haria mbugi ya tereire muriha nigetha tutikanathekererwo ni nduriri na nigetha tumenye makinya ma ugikuyu na mitugo twina ihugo wa Njeri mwarimu witu twendete muno na tugamutia na tugacokia ngatho onawe wi wa bata ngwiraga o muthenya na riu ni ikireka ringi ria kumenya ruthiomi no tutanamenya ruthiomi no nginya tutambure andu aria makoragwo makinyitanira na ithuĩ macambiki aitu aria matwendete nama hatari kwiyugithia tukambiriria na Kate wa Mui na kakiuga endani Michael Mwangi karibu no kwa gatoro arakia Michael Diu ni kiugira tumire wa gatoro Sam Ngo tuned Kenneth Joy Papa Samuel Mwangi amen tuned Hana Maina gakiuga amen ni mahoya marushini Carol Jerry tuned for the big hiyo amen thank you Jesus Sarume Karaja amen Abigail Willis ni gatho Sarume Karaja ororingi mugo Matthew Muthi Bogwa Damiano Sajo Solomon Mwaura Wilfred Willis Jeff Munanjo kuna Joroge Migwi Joe Modia ona corona sa ni mara apologize anake acio ni maragirirwo gukorwo makioerwo ikinya tondu ni undu mamenyerete kuharas adikia mohoro shame on them ona ni gauga shame on them ambitious allies mwene na Ivasha ikari all the anya mathi na Ivasha mara huke kabisa Willy Machocho kabisa Steven Kenyeje Roiro tuned Prince K Jose agakiuga amen Mary Paul agakiuga amen Mary Paul akiuga present Mwas Mwamuge Sharagita Agrofet twi hamwe Just Martin agakiuga ni thegio kwi Ngai Charles Reriwasha mata hamwe muno munyere wa waya ona inywe mugie na muthenya mwega onawe Kamau DK wa Kiapaga akakiuga hamwe na ithuĩ munyere na andu angi aige makoretwo makinyitanira na ithuĩ Kameme TV ni muthigi wa ruriri ni ngatho muno cia mwanya ni undu wa gutucagura ti kwagirirwo na ithuĩ twagiriire no tha cia Ngai na tondu ni tumwitaga o muthenya Ngai wa Kirinyaga gatuiguira tha reke tutwaranage o hamwe thiini wa Kameme TV na riu mutonyi ai uhoro wa ruci wakwa kiri mwega ni wageithio ni andu othe mageithĩtie na ni marakenio niwe ni kumathomithia gikuyu makamenya ciugo ukamatonya ndugira iria matatonyirwo niguo ni wega uguo ngire uguo mamenye ni atonye ri mundu mutonya menya niki ni mutonye mugi ni mwire Kameme TV muthegi wa ruriri nama na maruci ndi na muthegi niguo ha kaundu ngoiga nani atiriri niki giatumuke ni uguo tondu riri hara tukinyete ri ni Ngai ni Jesu tugire tuthie ki mahoya-ini niguo mututhie mahoya-ini tondu ya muthii iriagirwo mbere uguo ni kuga atia ya muthii iriagirwo mbere ni atiriri wanona aria mothagira uthikira igagi uguo ndagaikara hau ndama yakwirirwo hau mitware hau mbere irirwo nigetha iriagirwo hau irirwo mbere ndikarirwo haikaire niguo to cia muthire maguru niguo Panyuku ni kwega gwitu ni kwega Gesha ni kwega cibo akugeithia cibo cibo ni ikarite atekundeithio na ndirarigite atekungeithia ngakirigwo atiriri kai cibo athire ku cibo ni ndo turana maundu make maithurano ni athuranire onake ndamuonire mahinga na rea ndamuonire mahinga rea ngimuona mara arite raini rea niwe munene wa cibo nenda kiona nikio guhagiriria cibo cio muno ni wakena hau no ndo area umuthi ni mweri imwe wa 11 Jehova no mwagiriru tagaithe ka ngeithi tia uniki aria mareka igeranio ri aria mareka igeranio umuthi ni mweri imwe niguo wa 10 no mwe koguo turuti uyu mweri wa 11 koguo ni mweri wetagwo atia mweri wa kihu wanjirire wa kihu ya kaigana ya keri okay tu mweri imwe mweri wa 11 mweri wa kihu ya keri turana na ndahira ati andu aigeranio marenda atia marenda
Nyandarua ndwaritie nä ndä ramerire ira twokira ndiramera andå a Nyandarua nä kaunti ya Wanga ndiramera nä kaunti njega må no na ndärerithärie ciana ciothe cia Nyandarua makorwo na kä geranio kä ega no ndinaririkanä rä a kerä twacemania nao niä naniä marakwä rire ndina matiguä te rä u nani ngera andå a Nyandarua ndamerirä kä geranio kega å hotani thä inä wa kä geranio kä ao terethie må rå ngarå terethie ndute må rå ngarå onake no areka kä geranio na må ngai wa kabaya mario må rå ngarå terethie nduta na må ngai wa kabara twamendithäria å hotani mekä meka må rå ngarå na må rå ngarå akorio thui hau hathethere hatirä hathara no kä ndathi na cai mugacoka mukoya bara mukainũka tukoya kä tukainũka point ikaingĩra nĩ ũndũ wa ndahi hapo nĩ ũndũ wa ndahi na ndahi tondũ ndahi nĩyo ndahi tondũ ndahi nĩyo ndahi na ndahi nĩ tahaga nĩguo rĩu haha rĩ tauga atĩrĩrĩ njuge atĩa ti nene na na emu na a tũgũtema ũmũthĩ ti nene tema na na emu na a tema ĩngĩ ti nene na na emu na a reke tũrĩkĩrie gũtemera hau tũrĩkĩrie ndĩrerirwo kana ka mũru no kauga atĩrĩrĩ atĩ ndimenya kwandĩka njuga atĩ ti nene wagĩrĩire kuga atĩa atĩ ti nene niĩ njuga atĩ ti nene wagĩrĩire kuga ti no maugaga no rĩu mona gĩthũngũ ti nene haya tũke haha gĩthomo-inĩ twĩna tema nĩ woe kĩndũ kana ũnyite rũhiũ ũteme kĩndũ nĩguo kũu nĩguo ũgayanie maita merĩ gũtema mũtĩ gũtema irigũ gũtema o kĩu gĩagĩtemwo tema tũcoke tũke haha tuge tema kĩkĩngĩ atĩ ndagũtema njino ti njino gũgũte tata kĩndũ kĩu tema tema tiga na mũndũ ũcio mũtema mana ti maheni tema nĩ gũte nĩraigua nĩ gũte kiumĩte hau harĩ gũtema tema mũndũ ũcio tema na no ũteme mũndũ na njino gũcinũra tema kwaria ta banga ũkaria ta rũhiũ rũtuĩku kana gura wa ithanwa tema nĩ gũtema na harĩ o gũtema ũkĩambĩrĩria gwĩka ũndũ gũtema ũkĩambĩrĩria gwĩka ũndũ ndũng'ũ tũtemeire njĩra tondũ ũkira haha eka atĩa atema na ithuĩ tuokĩra ha koguo nĩ gũtemekire atĩa nĩ gũtema atemire njĩra na kwĩ mũndũ temagwo na mĩario gũtema na mĩario nĩ kwambĩrĩria kuga kaũndũ kareka atĩa karagũtinia karagũtema kaũndũ ka njino ũkaigua mũhunjia kaũndũ kauga atĩa arauga na ndũkandeme tondũ na harĩa ũrorete atia nĩ karĩkũ rĩu twathoma gũtema kwa mũtĩ tema te itunda rĩu te mũndũ ũcio tema ũndũ ũtagacokera mũndũ nĩ ateagwo tema nĩkĩ gũtema nĩ gũtema ndũgacokera ũndũ ũcio ndũgacokera rĩngĩ mũndũ angĩteo nĩkĩ mũndũ ateagwo nĩkĩ ekaga mũndũ ndakorie mũndũ akagĩrwo thome ũndũ nĩ ũcokagĩrwo akarehaga ikamba hau ikamba rĩoka karĩgagũrĩrwo ha nĩ tugaga atĩkĩ ona maĩ moru rĩ no mahorie mwaki aya maĩ megĩko ndauga megĩko ndauga moru ti mega maĩ moru no marege mwaki niĩ ndĩ haha rĩu tema tuge
Nona andu aria marwaga ngundi mamba gwika atia ndioi matiguthana gore mwe gucema ati macicemaga mamba gwikwa na uguo gutema ku ni gutema kwemana tari mutongoria wa bururi ri Tutirekire uguo turatema njira mutongoria wa bururi ri me haria etagwo ati haria harwagirwo kiharo-ini mena u mung'ethaniro magika atia makiemana no mung'ethaniro ni gute no magika atia no riri nguo ngoro ndikiragwo kiraka kieru ni guthira hau na thiraga na oguo ni kwararamia koguo mutongoria wa bururi ri maremana nau na mung'ethaniro na riu ri nona hena mundu mukuru niguo nona mutongoria wa bururi ndiko kacia ndikugutha guka no ne mareka atia ndereka atia guka ni areka atia ni arenda gutema kwema arona haria angika atia angigutha no rirakora riri ni mbeu njithi na gikuyu kiuga ithekagirwo mumo niguo gikuyu arauga ithekagirwo mumo uguo ni kuga atia atiriri mumo niguo thiaga ita kuruga niguo na gutaha arigato gitaha ahiki ng'ombe mahiũ mathia gutaha mahiũ na maĩkĩra muthaka mathiĩka atia matitigaga tondu ithekagirwo ni ubatari atiri horo riu uguo ri atiriri orungu na mugwire koguo ri tukiko tuga mukuru thinja wonie muruna kugaya riu ri njamba ya ruriri era muthuri kate ikarathi ituika ni ikinyu na rigo kinya ri itikinyagio aca na guti cukuru athiete guthomera withi na ona uri cukuru athiete guthomera ukuru niguo tuonane muthenya wa uni rucio tuikaire thi katurungie tuikaire thi kirungi ni Westland niguo horo wathirira hau thithia thayo tuonane ni ngatho muno mwiroreri ni undu wa guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthingi wa ruriri riu maikereka ria kumenya ruthiomi na riu ni ikereka ringi ria gukorwo tugithie thiini wa kurunga igiri no reke twambe tumenye maundu maria mahanikire thiini wa gukunjura mukwa na nigetha twariririe maundu megie maundu maria marathie na mbere thiini wa kurunga igiri twina Archbishop Jerry Kibarabara na muhunjia onge na ni megukorwo tugithathaura maundu megie mierio ya kanju ya makanitha na bururi witu ndugathie na haraihu nitugukorwo tugicokereria wi wa bata umuthi ni tariki imwe mweri wa kanyua hungu reke tukunjure mukwaturore maria mahanikire muthenya ta uyu miaka ya tene mwaka wa 1800 uyu niguo muthenya uria John Adams atuikire mutongoria wa bururi wa America. Adams uria wari mutongoria wa kereri wa bururi ucio